Yes, good morning, Njoroge. How are you? Good morning, Kamau. Kwega muno rucini ndi na uru ni kwega muno kwega Njoroge uti na uru. Na wamukire ngeithi kuma kuria riri kuria Kieni Bodeni Muiga na muno kuria Kieni West wamukire ngeithi nyingi muno ni guthige kutaragiria ni ndacera bururi ucio ni bururi muthaka mwega muno ni kai weekend yo ndithamite Kiambu kalete o Kiambu urari o Kiambu ni ndari Kiambu Muranga Kirinyaga Nyeri ni ndiraumagara guthikiriria maranjira atia niguo nigo njira ground irakiuga atia ngakiro guo itekwaria ngahe ohoro one niguo ukoje ni ndi mwega ndi na kauru na gucokeria Ngai ngatho ni ndu akiheo giki kia muoyo niguo na gukorwo mundu e muoyo is not a joke niguo andu aku niega andu akwa niega ni wega othe ona ria twitainwo nao niguite mundu wina kanai ona itura ri thayo kuria rugongo ri tutithukitie mai gitwe niguo nigetha na andu akianda ri magikore mai mega ndu kwanyu ni rugongo ithio twe kianda ndinona me maujuge rugongo gutire na munjuga riu ri iyo yaku ni Android tarora kigo kana na kigo kia rucine kuma yo Android Dani mukorino wako makianditire karatira tuthome handu handikitwo atiriri ndukanareke wendani no hangeku ikweherere cioherere ngingo yaku weka uguo ni ugetikirika na ugie na ritwa riega maitho-ini ma Ngai na ma andu cokera tondu riri ndukanareke wendani na wihokeku ikweherere cioherere haha ngingo-ini yaku tabugi wendani na wihokeku weka uguo ri ni ugetikirika na ugie na ritwa riega maitho-ini ma Ngai ona ma andu thimo ithatu kamuhariga ithatu nginya kainya koguo twetumehari twiri thimo ithatu kamuhariga ithatu nginya kainya ati taigwe ndukanareke wendani na wihokeku ikweherere cioherere ngingo-ini yaku weka uguo ni ugetikirika na ugie na ritwa riega maitho-ini ma Ngai na ona ma andu wendani ni kina githungu love wihokeku faithfulness trust kwihokwo no ngwihoke can I trust you etiguo yes koguo ni love and trust wendani na wihokeku ucioherere haha gutatai itikana kweherere kana ucikire ta mugathi niguo ni wahe ciugo cia goro muno na weka uguo nitikirikana nikiratuhe assurance ati weka uguo ni ugetikirika na ugie na ritwa riega maitho-ini ma Ngai ona ma andu Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake riamure ritura rigocagwo tene na tene amen nigutuike kuo Ngai ni mwega na hindi ciothe Ngai ni mwega God is good all the time and all the time God is good Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema wendani na wihokeku ucioheta tai ino Njoroge wa Githiji ohete tai ya goro muno kuma Taki ni na harangenia ni ati ciugo icio ciena umithio ati ni ugetikirika na ugie ritwa riega maitho-ini ma Ngai na ma andu maitho-ini ma Ngai na maitho-ini ma andu ni ugetikirika na ugie na ritwa riega ungigia na kindu gitagwo wendani na wihokeku very good and inspiring words on a Monday morning 16th of June 2025 Professor Paul Kevisho ni aroka nigetha tuchire cia utonga wa bururi na uria tungikira mbeca muhuko na uria muturire uhana kama undu twana turia Ngai atuhete tutumite twitwo maithe thenya waira urari muthenya wa kungwira maithe niguo mundu wethe wina baba wao mutigite ni ari ithe Nanyita toiga Father's Day na nikio mwe tugucoka kurora horo igie role of fatherhood kana itemi ria muciari muthuri niguo twina Pastor Kinyanjui ithaa ria thaa 2:30 nginya 3 Pastor cio ndimwendete ni agenagia njurie kiuria riu tondu muthenya wa ira urari muthenya wa baba ri Father's Day ri niulize swali uria riu baba ni urari aheo kiheo kana baba ni urari aheane kiheo ugikungwirwo ni woheagwo tuoheanaga I received nothing
asa ni na no ta ku receive kire tondu riri ciana iria tete baba ri stira kinya handu ha riri hakota gututungata ritha ici ni tura ni nditurete kumene nigetha ciana icio ri tukinya miakere ina a baba bitu ri nda bagagutungata riu tondu Mr. Githinji ho ri na agitheke muno Mr. Githinji ekore kino eto Patrick Githinji Muroki one Githinji wa Muroki baba itugeithe karucine ni urareheirwo kanyamu twatindire nake Saturday kuria kibabu twatindire nake na ngihuru nginya tukirwo nginya gacha na igekero TikTok na Facebook ikio ni kiheo kuthi kuhoro bicha na muciari ati baba oka mamu oka nona kaundu gothe wikaga umuthi thi muhoro bicha nona nginya hahori nginya guoro ya thimu yoko ya iguru thimu yo everything will be a memory ehede karirikana gwero ngai na kama ni ari igoguo turario ro 50 years from now aciari tuothe rukwa mutumia ndikire gutikire baba koguo ngokiga baba uria wakuria ukinjiarite tukimere ni turamukungwira muri aciari na aciari othe arikaria baba iothe muri aciari akwa na aria matotigire tene twe ciana tanie mahuruke ohoro riu Njoroge wa Githinji ri ni tuthi ngatheti ya Nation na ni ndona woka na ciothe na Njoroge witu mibango twega ukago gabanga tugatheti twaku wega ndona ino haha Daily Nation irakwira ati ndona hagitha ndina mohoro aria ndathoma ndarikia kaka ni gwibanga na Android hau nura na wetu na tondu na iPhone haya kwa ndima kwiragira wina iPhone na makanjira na ndiko magweta hanigo tukimagaira ndiko turi magweta riu ri kwina maundu meri me gatheti ne mekirirwo ritu muno uhoro wa gikukia njamba eno ire to Ojwang'e na turari uhoro wa Nation na Standard no rukira Nation yikiririo ritu muno ri ni uhoro ati nikoretwe githuthuria kwa hinda ria mieri 6 ati ni mathirikari ya Kenya ri ni teithiririe thirikari ya Sudan ati thirikari ya Sudan ni andu aria maregagwo ku Sudan tukimeta ki aregani kura Sudan metagwo Rapid Support Forces aria kuratu kona president ni amaheta kanya moke mathondeke thirikari oregani megoko gwitu na matharita maria ndocio marahuthira haro ri maronekanire mena ritwa Kenya mena rebo itu koguo ni ithwe turanyita itemi na njere mukana rege kana turateithiriria andu acio metagwo RSF akura Sudan matongorego ni Hamdan Dagalo na ritwa rigetagwo Hemeti kuraga andu wao na ndio yakugatirire Hemeti mararwa na andu metagwo junta ntayo thirikari ya legitimate ya Sudan no kuringanaga urori yao no kuka na yore ne thirikari junta ne thirikari ya majeshi koguo gutie kwagia thirikari ta ya guku wito ya ora kuringanaga atiriri Sudan yogithiere kwe andu metikitie Hemeti niwe munene wao na kwe metikitie junta ni okay munene wao koguo kuringanaga you are asking who the Standard yoga shameless top cops anene athigari mamurikitwo reke ngwire my friend Kamau yes anene athigari mamurikitwo ha mara twikatiriri wa mbere kwena impunity kana impunity ni kuga atiriri watho ni ria yariri impunity na gikuyu mwiroreri ugikarigwa kiyo impunity mudakana kurikima na gaja kiuga atiriri utadu nona ungera kumenya kariki ugwika impunity niguo ungera tariria impunity ni kuga atia na gikuyu mundu akuria ndukana ticio na githungu kiingi nditakuria mundu tondu gwika atia ukujika atia ni ndikena hinya gukira ukujika atia riu ndi turamurikirwo mundu gwitwo munene wa borithi ugwitwo inspector general ugwitwo Douglas Kanja na Kanja arakuithio murigo wa riri wahiriria Ojwang'e oragirwo kuria borithi ri report iria mahuthirire maherire ya uria gikuo kia Ojwang'e kioneka ri ni athomeire muingi no anyita meno gwitwo Muciri Nyaga haya nake mundu gwitwo Amini ri arakuithio murigo wa riri wa ati andu ake a DCI nio magirire Ojwang'e ki kuria kwa Homa Bay nake mundu gwitwo Eliud Langati arakuithio murigo wa riri niwe wa complainite kuri DCI ati he mundu ramuthukiria ritwa wa Githinji tuthomera mohoro ma thinacara thutha ucio ni tugukimura ngatheti icio ta uria ciandikitwo ni aciuri na gikandi to ni andikia magatheti macio Kamau ni ngena ni kurutania wira nawe na mwiroreri thengio muno ndu wa gutwaranaga na ithwe nituko tugithoma ndumiriri cianyu YouTube na basi cia thimu na ugikorwo na nginya namba ito SMS ira 22488 nigetha tukaigwa woni waku na kuma umuthi ni ngwikirira muno horo wa wendani na wihokeku asante Daniel Kanyambu waku nende kurehagira
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩtana rĩa kĩhoto gũthingatithio njũragano-inĩ ya mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang nĩ rĩthĩte na mbere na kũrekererio. Atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM morĩtie thirikari kũhanyũkia ũthuthuria ũyũ na ihenya. Atongoria aya no maugĩte atĩ nĩ marahoya kana kũgĩa no mũhaka kũgĩa na kĩhoto na gĩkinyanĩrio rĩrĩ makũmithĩtie wongerereku wa njũragano iria iratũngio ayuthi. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ ciũria nyingĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang Omondi moko-inĩ ma borithi arĩ therũ-inĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Atongoria matiganĩte a ndini nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia njũragano ĩno. Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica mũciĩ-inĩ wa Nairobi, famĩlĩ ya Albert nĩ ririkanĩtwo mahoya-inĩ hĩndĩ ya mitha ya mũthĩ wa Kiumia. In a special way, we join other Kenyans this Sunday to pray for the repose of soul of Albert Omondi Ojwang, that the good Lord may rest him in eternal peace. Eternal peace grant unto him, O Lord. May he rest in peace. Makanitha matiganĩte nĩ maharĩrĩria mahoya ma kũririkana Ojwang rĩrĩa atongoria a ndini mendekithĩtie arĩa othe magwetetwo njũragano-inĩ no meyeherie iturwa-inĩ ciao na mahingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. To the Independent Policing Oversight Authority, that is IPOA, we urge you to expedite investigations into the death of Albert Ojwang as well as other unclear deaths of young people in the nation, and ensure that all the officers found culpable are held accountable under the law. Oho atongoria a kĩama kĩa ODM agĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Gladys Wanga marenda President William Ruto ahingie kĩĩranĩro gĩake gĩa kũnina njũragano bũrũri-inĩ. We want justice expedited. We don't want it by word, and we have seen people being taken, being arrested, being charged. What we want is to be told what Kenyans are looking for. Who orchestrated this murder? Who murdered this young man? For what reason was this young man murdered? We should ask the president, please, you are the commander-in-chief of the armed forces of Kenya. Please, ask your people and your security team to make sure that we get to the bottom of the killings that are happening in Kenya. We have an MOU with you. We have an MOU as Kenyans. As ODM party, one of the things we are talking about is that we do not want these extrajudicial killings. But in this broad-based government, we are saying we must be respected. Our lives must be respected. And under no circumstance will we let go the death of Albert Ojwang. Maya magĩthiaga na mbere aikari a itura rĩa Frunzi mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ magomanĩte mũciĩ-inĩ kwa ithe wa Ojwang kũrĩa macakaĩte Albert ta mũndũ wa andũ na kũria kĩhoto gĩake gĩthingatwo na ihenya. Na kila mahali akienda ulikuwa unapata kama hakuna marafiki hapo hapa na pale. Kila mahali, hata saa hii, hata wazee wenyewe wakikuja hapa watasema huyu kijana alikuwa kijana mzuri. Tuna kilani sana na tumeona kwamba waliokamatwa ni kidogo na ni wengi wahusika. Tunaomba serikali ya Kenya wote walioshiriki hicho kitendo wakamatwe na haki itendeke. Tunataka haki ya mtoto wetu Albert Ojwang itendeke, na hata sisi roho zetu zitatulia. Sisi tunaongea kama wana Kilifi, tunalia. Girifotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina. Raia atatũ nĩ maikĩtio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ itigarĩte Nairobi, gũkĩrĩkana atĩ nĩo maheirwo wĩra wa kũhũra Albert Ojwang arĩ rũmande ceceni-inĩ ya Central, na nĩ thutha wa ũrĩa acokire gũkua. Kũrerĩkana atĩ atatũ acio nĩ gũikio maikĩtio ngono, no nĩ maheirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia matiganĩte, no nĩ macokire makĩheo wĩra marĩ thĩinĩ na makĩheo wĩra wa kũhũra Ojwang, ũhoro ũrĩa rĩu umbũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa IPOA rũrateng'erania na ũthuthuria wa njũragano ĩyo. Ceceni-inĩ ya borithi ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo Albert Ojwang arerĩkana ahũrirwo nĩ andũ mahingĩrĩtwo thĩinĩ wa ceceni ĩyo o take. Kũrerĩkana ekwĩrwo acio atatũ maheirwo wĩra wa kũhũra Ojwang
undu uria wonanitie ati kuri afitha munene waheanire wira ucio tondu mwikwirwo ndangiuma rumande atari na rutha. Ekwirwo acio atatu mahingiritwo ceceni-ini ithatu ngurani kaunti-ini ya Nairobi riria uthuthuria urathii na mbere. Mahingirwo ceceni-ini cia Kileleshwa, Muthangari na Kilimani. O uthuthuria ugithiaga na mbere, OCS wa ceceni ya Central Emmanuel Talam ahingirwo ceceni-ini ya Lang'ata etereire igoti rihane mwerekera wa kana ni eguthii na mbere na kuhingirwo kana ni ekurekererio riria uthuthuria wa gikuo kia Ojwang urathii na mbere. Ruhonge rwa IPOA na maafitha a uthuthuria nao ni marethana na maafitha a borithi aria matwarire mwiri wa Ojwang thibitari-ini wa Mbagathi kaunti-ini ya Nairobi. Mamukinyia kuu nirio athurimirwo na kuoneka ari mukuo, uguo ni kuga akuite mbere ya atwaritwo thibitari. Ciuria iria IPOA irageria gucokia thiini wa uthuthuria wa njuragano ino ni kuria Ojwang ahurirwo kana ni ahuritwo ringi mbere iyo ni amamuhurire na mahitwo wira ucio no. Nigukoretwo na mbukirira bururi-ini iguru ria gikuo kia Ojwang, marakara makiumana na uhoro ati akuire moko-ini ma maafitha a borithi ari ceceni-ini ya borithi thiini, na mbica cia CCTV iria ingiateithiriirie athuthuria gucora mbica njega ya uria gwathire ciari thoge. It's sad, it's so sad losing somebody in a way that doesn't. I just hope that everybody will come out and help us fight for justice. Yeah, I know that we can't bring his life back, but seeing him get justice and seeing those people that got involved being charged for what they did will at some point make us have peace of mind. So I'm really encouraging and I just want to speak to everyone from the bottom of my heart that if they can really come out and help us find justice for Albert, I'll truly appreciate. Maswali yangu bado yako pale pale. Yale niliuliza wakati akishikwa. Mashtaka ni yapi dhidi ya kijana wangu? Na mlalamishi ni yupi? Kinachosababisha kijana wangu kutolewa nyumbani mpaka Nairobi, makosa gani yana uzito wa kiasi gani? President Ruto mwene augite uthuthuria murikiru na mukinyaneru ni ugutafanio. Albert Ojwang niwe wari mwana wa mumwe wa baba wao Meshach Ojwang, atigire thutha mutumia na kana kanini ka mieri ina. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki. Ni wega muno Muriuki wa Muchoki ni ndwa riboti iyo yaku. Ni ngwenda twambe twikirie orohani tugicokereria ni gukumenyithia ciigie ati riu tuhorete mwaka umwe kumaria kwa na mirurungano ya kumenereria mendekithia maatho akigina maria mekirwo ni Gen Z, na ni tugukorwo tukiona mwaka umwe thutha ucio niki gukoretwo kuhana. Tukumenyithia ni kama uma gitwacokereria reke twambe twikirie. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Eno amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia BS yake ndume kwene. Leo tuna mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu dakika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na leo tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oproti na title D yayo warike tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu Wigo. At
Wigo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ rĩrĩ bũrũri werekeire gukinya mwaka ũmwe kuma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kũrũrũngana kana kumũrũrũkana kũrũrũngana kumenereria mendekithia ma watho wa kĩgĩna kĩa mwaka wa 2024 na 2025. Ruo rwa mĩrũrũngano ĩyo no rũthiĩte na mbere na kũhutia mĩtũrĩre ya aciari arĩa morirwo nĩ ciana ciao ũndũ ũmwe na arĩa magurarire. Kaunti-inĩ ya Nyeri, Daniel Ndirango ni aratarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake ũcenjetie na thutha wa kũgũrũ gwake kwa ũmotho kũrathwo maita merĩ tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ mwaka ũcio ũrathirire. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na ino horo ũcio makĩria. Sometimes I demand to die. Thaa kenda cia muthenya tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nĩ mathaa megũtũra meyandĩkĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma Daniel Ndirango, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na ithe wa ciana ithatũ, ũrĩa ũkoretwo atarĩ kũgũrũ kwa ũmotho hakuhĩ mwaka ũmwe rĩu kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya andũ ethĩ mũthĩ ũcio. Tucemanĩtie na Ndirango ũrĩa ũratũire akuaga mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩa Nyahururu taũni-inĩ ya Nyeri arĩ mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Wĩtemere makĩharĩria we na bamĩrĩ yake gũthiĩ igongona rĩa kũngania mbeca cia kũmwethera kũgũrũ gwa gwĩkĩrwo nĩguo kũmũhũthĩria mĩthiĩre. No hihi gwathire atĩ agĩkora haha. Nguĩte mũrigo wakwa rĩ, ndambire kũigua ndaganda kũgũra ngĩrigwo ai nĩkĩ kũgeria gũstep ũguo rĩ kũgũrũ gũkĩrega gwĩka atĩa kũmove gikirire rĩngĩ ngĩigua ai kaũndũ karĩa ndarĩ njũkĩhandaga ningĩ ndakaigua rĩngĩ kumbe nĩ rithathi ya kaigana ya kerĩ rĩu niĩ no kũgwa ndagũire. Kũgwa kũu nĩkuo kwarĩ kĩambĩrĩria kĩa gũcenjia kwa mũtũrĩre wake, kuona thikũ 8 thutha ũcio marĩgĩtarĩ nĩ mamũmenyithirie matingĩahotire kũhonokia kũgũrũ kũu kũrĩa gwakoretwo kwambĩrĩria kũbutha. Niĩ ndiũĩ gĩtũmi tondũ niĩ ndiendeite mũndũ thakame, ndiendagia kĩndũ kĩa mũndũ ndiathina yakwa niĩ ndũrĩte nyendete cai na cabaci gũkũ taũni othe nĩ manjũĩ gwĩtanoka matatũ-inĩ no nĩ ndi ndakĩhoya mũndũ no rĩu niĩ ihinda nĩ rĩnditũhĩire mũno. Ndirango ũrĩa ugĩte ndanyitĩte itemi o rĩothe mũrũrũngano-inĩ ũcio na bata wa kũmathĩra bamĩrĩ nĩguo wamũtindĩkĩrĩirie kũgeria gũtuĩkania gatagatĩ ka arũrũngani. Arauga mũtũrĩre wake ũritũhĩte maita 10 ma ũrĩa kwarĩ hau kabere. Nginya ndaitu mamenire tu thutha wa thĩ nĩ gũkorwo ndĩrera mũndũ ndeithie na kĩna ndirĩ na kĩna wera mũndũ nyũmba nĩ ũkũcingĩrwo akũrĩ ũraingĩrwo nyũmba na kĩ aragũkua ta mũndũ wĩyethagĩra. Anajishukia ye mwenyewe, tunakaa tunaongelelea, asio kujishukia juu. Nukanga namwambia vipi, hukuna mtu aunangi ajali pia mimi naweza ona sunona. Naona agĩethagĩrwo kũgũrũ gwa gwĩkĩra nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũng'etia kuma kaũntĩ-inĩ ĩno arĩ na ihoya kũrĩ thirikari. Ihinda rĩrĩa ndĩ muoyo niĩ no nyende kuona thirikari ĩrĩa ĩyo ĩkĩhe imwana ici nini gĩtĩo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rũu nĩ ruo rũcio rwitũ, andũ aya mena ũgĩ na ndũngĩhota kũmahenia. Ũkũmũhenia aingĩre macini-inĩ ĩyo yake ya thimũ kana laptop nĩ atĩa ũtakĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio. Mũthuri wĩna indo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Nega mũno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Eko nĩ kwenda kũiganania thaa yaku nĩ thinacara ndagĩka 43 mathaa ma gũkũ Afrika ya irathĩro. Mwalimu Jago nigeitheka muno na ugethire Dr. Kamau Alanet na mweri 30 tuko naye Mwalimu Jago nisiwe na wasiwasi hata kidogo. Hosana waku tuzigeitheka muno Masharia Peter
pole sana tondu niturokire kumagaria mamu anyu rajira no urahil o kahora no kajira gugeithirie Joseph Mathenge wa Kabiru na njoke gugeithirie mundu gwitwo Kabau na Kabau korwa mwita MC kana ni MCA dinanyita wandika MC haya mundu gwitwo Charles Wasaba geithika muno ndakuona uri raiga wina ni ukwenda kuheana happy Father's Day kuri andu acio wake gweta hau na baba wanyu raitwo Jackson Kimani ukamwira happy Father's Day ucio ni baba wa mundu gwitwo Charles Wasaba haria handu he gwitwo Keno haya kana Keno mwaka wa Kariobangi South ni ndakuona na Njoroge wa Gwenda wa People's Church geithika muno Charles Wango ndurajira urarera we USA ni urari gwatirira wajira atiriri kuriga ni ukoretwo kirumirira maundu ma we kuri America no kajira he maundu mamwe urona ta mataratwarana wacoka koria niki giatuma riu ninge gutuike ati andu aya maroragirwo ni andu marari ku thero thiinie ndogwetera tugwetera mundu gwitwo wa Ng'ondu na ithu no kwirira turerorera na ithu tukiugaga uria gwakirwo ingethie haria YouTube ni nguona andu maigana ona tondu andu a YouTube ni regwire makinegena muno makaiga atiriri Njoroge kawariganirwo ni ithuĩ aca ni andu a YouTube ndiriganirwo ni inyuĩ ngwambiriria u nduta wa rugano geithika muno Nixon Bro andugire geithika Koge Wanya Kahura Joyce Melo geithika muno mundu gwitwo Jacinta mundu gwitwo Nionate mundu gwitwo Jane Wairimo and Georges mundu gwitwo Kahuha wa Njoki na Naomi Mwangi undu mwana Francis Koigi na Ndimiro Kengori wa Magumu geithika muno Charles Mwangi wa Gatirwo na geithika muno Sky Villa na mundu gwitwo Gure wa Mugo na Charles Mwangi wa Gateru John Bro na geithikira muno ratirira kundu gwitagwo Qatar na nduta wa rugano geithika muno rajira ratirira kundu gwitagwo Gakoe Cyrus Mugongi kana Mugongi ngwihoka ndagwetarĩtwo kũrĩa rĩagĩrĩire na DJ Wikiwizi ona yegeithika yukanjira mũraturĩra wĩkũrũ gwĩtwo kahawa sukari reke nginyie hau nĩgetha mũtigakĩwe ningĩ andũ a YouTube nĩ ndariganĩrwo nĩ inyuĩ o mũndũ wothe ngoragwo ndĩmũhete ndagĩka ĩmwe nĩ njũĩ nĩ mekwandĩka nyingĩ tarĩu cigũka Kamau tondũ nĩ twamagweta nĩguo no nĩ mageithĩke othe kĩmũrutio hatarĩ gũcagũra onau ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma mwĩroreri na maku Njoroge twerwo nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka nĩ ũgetĩkĩrĩka angĩkorwo wĩna wĩhokeki na wendo reke he Mr. Mũrĩithi wa Gĩkonyo pole sana Mũrĩithi wa Gĩkonyo kana Mũrĩithi wa Maguta ndĩmũhe pole nyingĩ mũno amu nĩ atigĩtwo nĩ maitũ wao Eunice Wanjikũ wa Gĩkonyo oĩkaine mũno ta nyina wa Kĩmondo arahurũkire no kũrĩ wa mĩaka 90 tũkũngũĩre ũtũũro wake na nĩ akũrĩa rĩrĩ Satima Village wa Njohi Nyandarua County kuria kwa Gĩcũa Mbũi na mathiko nĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 21 ũguo Mũrĩithi wa Gĩkonyo na arĩa mũciaranĩirwo nao family yanyu yothe poleni sana nĩ gũtigwo nĩ mam Eunice Wanjikũ wa Gĩkonyo aka nyina wa Kĩmondo kuma hau rĩ ngũthũke kwĩ mũndũ wĩtagwo Steve Masha wa Sabe haria Sabe Grand Hotel kuria Kandara arauga rucini rwega arahũrĩrwo 8 sisters ake 8 sisters 8 sisters Grace Margaret Mary Beatrice Jane Susan Joyce and Lucy niwe Mama Ted marĩ Kagisha Shiga Uthaya magĩthike rucini maimĩte Uthaya kuria Shiga Uthaya na ndĩrarĩ na mũthuri hĩndĩ ndĩrarĩ kuria Kieni wetagwo Gĩcũkĩ wa Kang'ara theonere Kang'ara Nyeri aranjĩrire ona kwao nĩ Uthaya na Uthaya nĩ ya mathingira 9 wa 10 makĩhe mũbĩa Uthaya nĩ rwathi Uthaya wega piũ kũhĩtũkĩra kwĩ matũra ta rĩrĩ Mairo nĩ kũrĩ Rũrũgũti nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩcice na rĩu kuagweta Shiga koguo othe rĩ matũra mau matingĩriga nĩ kwa rĩrĩ nĩ kwa mathingira 9 ũmwe kĩheo wa 10 makĩhe mũbĩa nĩguo Gĩcũkĩ wa Kang'ara aranjĩrire atĩ Uthaya nĩ kwa mathingira 9 wa 10 makĩhe mũbĩa na ũngĩthiĩ Uthaya no ũmake ona mena mathingira 9 makahe mũbĩa ũmwe wa 10 gũtiaga kwĩra nyingĩ mũno na nĩ gũkũragio macani na itora nĩ rĩaga rĩu mũno Uthaya nĩ kũndũ kwega nĩ gwakĩrwo kwa president wa gatatũ kana wa kana wa gatatũ no kaĩ Uthaya nĩ kuma gũthi harĩa ti nene ithe ndiakora kuma harĩa Mairo nona waruga harĩa gwatumi harĩa kĩrĩa-inĩ waringanwa ingĩra Uthaya koguo magĩthĩke mũno rũcinĩ andũ a kũrĩa Uthaya
na ngigeithanie kuria US ngeithie Mr George Wainaina newe Gilbis na mutumia wake Josephine mageithike muno rucini mari kuria US na mugeithie Karanja Jobiso muno mugeithie Jobiso muno na mukigea na mahinda mega ruhatiri ndoke kama unitoikiria kidogo tugicokereria ri tore maria mari ngatheti ni na ngatheti ya The Standard haha na ngatheti ya Daily Nation na tugucithoma na wendani na wihokeku tutongorio ni wendani na wihokeku nigetha ritwa ritu ritikirike mbere ya Ngai na mbere ya andu aria Ngai ombire na turari uhoro wa Ngai uria mutura muoyo ati ngatheti ya Daily Nation yo igatia iraiga exposed Kenya's arms in Sudan war turi aureguo na yo ngatheti ya The Standard yatwira shameless top cops meherie kanja haha bica-ini Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo niuroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu ora tigiti mucie wa View Tickets. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces mwemwe bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number 1. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jorogeto muramure ngatheti no he andu eri manjira atiriri ndinagweta kwao Peter Maina imite kundu gwitagwo Thaya kundu gwitagwo Karima gia Thenge na mundu ungi witagwo Joe Dr Joe he kundu gwitagwo Gathabari aikoiwa kundu gwitagwo Uthaya aikoiwa kundu gwitagwo Gathabari geithikai andu a Gathabari na kwa kandeno itagwo Karwimbo Mukurino gwitagwo Kagonye na mahiga kwa murata itu Esau mageithike muno othe acio ni ariri ni amathingira kenda wa 10 mane ya mubia bas andu Thaya umuthe geithikai mundu othe wa Thaya good morning. Haya nituthie ngatheti-ini ya Daily Nation ire ratwira atiriri ati ikoretwo igiko thuthuria kwa hinda ria mieri 6 na yeko thuthuria wayo ri ni wonanitie ati he mirigo yekiritwo ritwa ria Kenya ya Jirogi ni rithathie nicio rithathi by the Jirogi ni rithathi nicio icio ikuria Sudan na irona ni atiriri yani wathi kuria Sudan uko na murigo wandikitwo Kenya handu Kenya riu ri ndikandi kuma Kenya kandi kugerera Kenya kana ni thirikari ya Kenya no hena kigoke Kenya riu wagithiji kuria bururi wa Sudan ile ya tenetino ya kienda Sudan ni gukoretwo na haro Sudan ile ya Khartoum na makiria mandu ngirigana rimwe ni moragitwo na ni haro gatagati ga ikundi igiri
jeshi ya kou itagwo junta iria ina hinya wa wathani na gikundi kia aregani aria mareganire na jeshi iyo gitagwo Rapid Support Forces matongoragio ni mundu wetagwo Mohamed Hamdan Dagalo na ritwa ringi etagwo Hemeti. Na Hemeti ungithie page 2 ya gatheti ya Nation ri ni okite guku gwitu na ni ukumuona hau ni ukumuona hau me office anyititwo geni ni president na turari horo wa kwariri hindi no kwari last year na gwituka president witu ni ahitia muno nundu wa kurehe muregani guku oke guku gwitu guthondeka thirikari ya uregani kule bururi-ini wa Sudan. Tondu kuroneka guka kwa mundu uyu ri na kunyitwo geni na nginya state house ni ta kuonania ni terwa atiriri ni turago support matharaita macio mathurimwo ni andu aria mamathurimaga ri uyu ni uchunguzi weketwo ni Daily Nation kwa mieri 6 ri maronekanire matharaita mau wa mbere mena ritwa Kenya no ndio na ithuĩ no kugura tukiguraga matharaita tutithondekagira no matharaita mau marorwo fiu maronekanire mau ti matharaita makuma west ni mabũrũri ma Ngeretha na Amerika kwa muthungu matharaita mau maronekanire mahana maria mahuthiragwo ni Russia makahuthirwo ni mabũrũri ma Eastern Europe no ngugire nyone niko na Eastern Europe no na bũrũri ta Yugoslavia wacokire ukigana ugituka mabũrũri 7-8 ni kuo Eastern Europe matharaita mau maronekanire ni maria mahuthiragwo ni China na North Korea bũrũri wa North Korea no wawona nimo mahuthikaga kou kana athondeki amuri ni amabũrũri macio mati makuma gwa bũrũri wa athũngũ biũ uko kira Kenya ereka ni ta kugereria indo cia iria iratwarwo bũrũri-inĩ cia Sudan guku kionania kia riri Njoroge na ritwa ritu gukorwo rikioneka hu matharaita-ini macio ni woira wa ati thirikari ya Kenya ni ra support kiuteti kimatharaita na kiindo aregania mekora bũrũri wa Sudan na bũrũri wa Kenya wagire ukorwo bũrũri uikarite gatagate nigetha urehe ugie haro ndigathie na mbere mabũrũri maria turigiceirie tondu kaingĩ ithuĩ nĩ tukua mũrigo ũcio wa mabũrũri macio na kureherwo refugees Njoroge ingĩthie kwa mũndũ ukore banga waku ri etu ukiwa ni womuhete kana ukakimuko agagikuhoya ruhiu uguo ni tura support kou na ni mahitia manene muno no minister wa maundu manaja wa bũrũri wa Kenya gwitwo Musalia Mudavadi ni arareganire na uhoro ucio arauga ucio ni muhuhu ati bũrũri wa Kenya ni uranyita baru aregani acio a bũrũri wa Sudan ni ndeto itari nginya niru niguo Mudavadi aroigire tume hau riu tathie page 4 kwena mutambo uyu rokire wa githomo wa guteithiriria ciana gucagura thukuru na kothi mutambo ucio tondu ithuothe nikuo turakire wiki irathirire tuki kirora ciana igathie ko cia grade 10 ri uragwa kuhangi urahangi ni kuhangi tondu kuratika riu nginya thukuru ikorwo kuri icagi-ini ri nyingi irafocirwo kwamba guteithiriria ciana ciao gucagura mutambo ucio kana gucagura njira ciana ciao ikagereretwo pathway ya githomo kiria magathoma mathi senior secondary na ndio niki gitumaga maundu maya makahana ndikani tondu ithuothe turekondo hindi ona barabara nyonaga hwaini ri tondu turaumira mathaa mamwe ithuothe ri no nginya kugie jamu riu kwanja iyo niyo njira iria njega niweka wega kama gutuania kiria gitumaga uigue kwa hangi ni tondu ona ithuothe tukiinuka ri nikionaga itagwo rashawa hwaini na ruciru ukagia jamu na muthenya hindi andu othe matara mamwe mewira ta rugo me office nange ne matira inuka ri wakora gutire jamu taru nona thaa icio ngithie haria muthaiga haria nigetha Thika Road nigetha ukihaba-ngaini thaa ici ni hanyitanu muno tondu ngari ciothe ri ni hindi iroka Nairobi koguo na andu aya ethiri kana arutwo na arutani ri ni hindi maracaguragira ciana makiri ya milioni ciganona ana marendo maingire senior secondary na nikionaga ona hindi ya igeranio ikianirirwo ri mutambo ni urehaga thina tondu ithuothe bũrũri mugima twi hau riu menya thina ni riri kwe amwe kundu kuria thukuru ciao ciena computer na ciena internet njega no riu kungi nginya icagi-ini gutire na ni marendwo mahuthire ki mitambo yo na gutire internet o hau mwena-ini Njoroge ri hena mawira meho mabati kunengerwo thirikari cia county tondu kuma rira twagire na devolution mwaka wa 2013 itigo yambiriirie he maundu meho thirikari nene ikoretwo igika no ti mayo ni mawira ma thirikari cia county ndanyita magogathia atiriri Kamau na no gukuongerera uguo rauga ugakora county ni yaheo wira no ndina heo mbeca cira iratwarana na wira uria yaheo
riu turero haha atiriri mbeca icio hamwe na mawira mothe ri ni mekuneno gwe thirikari cia county gwikinya mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 mawira macio makoimwo thutha ni ciringi bilioni 150 thaici ndionire county iria heo bilioni kindu 400 ma kindu koguo by next year mbeca iria neago thirikari cia county ni kugutha bilioni 500 me kindu ona ni kwenda ciongererwo ni ona njugaga nona county county sige empower wega county ko si empowered nigetha mundu akoragia governor wao kana hari okuhiriirie tondu ari thirikari ikuhiriria andu ndiari ati nigetha maitho mothe mati akororagio Nairobi one riu ni turakirwo haha mawira macio mweterere ni meguka arafu ri he undu mwe ndegura president irakiuga araugaga ati thibitari nona ka thibitari karia kanini gekwanyu gakorwo karama ne jone nyo mwikaraga kou bodi ta njira thibitari ria nini fiu kwanyu ya thirikari iria itu yagire kwa jana ni yagire gukorwo ikirorwo muno ikiro twagire gukona thibitari ya thirikari etagwo Anima ikoragwo hari riri Anima ithiro Anima hare kiferenge iyo ni thibitari ngiga na igikoragwo kifafu ni hari kifafu riu thibitari yo ihari ya kiandari kifafu igukorwo na bodi bodi iria ni itura riu nigetha mbeca cirukaga direct kuri thibitari iyo bodi yo ya kuiga ikarathi ikamenya niki na kirabatara iyo ni devolution by the way no menya no na tore ko na bodi cia thukuru ona thibitari cire ko na bodi cia itura riu thibitari tuge for example Keno na ne thibitari ya muingi iko manage ni bodi ya andu akeno very good iyo no jitekanie nayo na mbeca ire tomago direct kuri thibitari iyo na bodi karamata one nigetha dawa igithira bodi no ikoiga no ti mbeca cia thibitari iyo cikoro iratwarwo county headquarter tondu cia county headquarter ri cikwamba gutumwo kungi na kungi niguo ndire igure fakti ni wega na uhoro cio wa riri andu makerorera indo ciao tondu thiko ici ndiracoka oguo ranjira taru nona Kiambu thibitari iranagwo no kiuria kiega ni county government iyo ni kwenda nayo board one ya andu akou andu moi thibitari iyo na andu mekorora nginya dawa kiuma murwaru arwara dawa ni arona iyo niyo yari ucio niguo ari muoroto wa devolution inywe mwe hau no atore ko bodi cia mathukuru kana kire ya munanda inywe mwe hau ni inywe mwe yowe taru andu akia mobire kwa muthuri ugwetwo Ruka Mwangire ni meyowe ni moy mathina makia mobine mariko andu cio makothini wa bodi ya kou makari horo wa mathina mako andu itura ringire gwetwo Zimmerman Photo ni meyowe iyo niyo yari kira devolution wathani umukuhiriria ukia kwina inywe riu maira mau mothe maria thirikari nene koretwo na mori ni kumaneana gwikinya mweri wa mugwanja na mekumwo thutha ni ciringi bilioni 150 thina rokagira riri thirikari karekereria wira county no ni yatigwo na mbeca ki Nairobi riu njoroge ungigeto to ni jo ni uritwo handu wirwo atiriri wagithinji ndugikorwo wa board fulani ndukanarege wagithinji ndugikorwo thini wa kamite fulani ndukanarege nigetha uhuthire ugi uria ukoretwo naguo miaka mingi guteithia matura maya maitu mokire na makure tondu na thoko ni irano ni andu akou taru thoko nginya taru ya githura-ini matire maiguana maritwa ndio ndigagwo maritwa mekuheo andu meongererekaga gwitwo kwandikwa taru na ungiga ni gwaka thoko hana andu aria marahuthagira hau ri wamera meandikithie igithia gatue kuheanwo riu ningi riu ni yarika ndukahota kumenya andu acio maimako ni ako nikio hendaga bodi ya hau wa gweta andu akou tondu ni mo itura ririko itura riu tungithi page 5 ri kwina andu mathiite igoti-ini na mathiite igoti-ini makienda riri gutetia itua ria president ria kuhitithia ria kuhitukia andu aria meguciika commissioners IEBC na riu kuratika petitioners aya metagwo umwetagwo Kevin Roy Omondi no cio ngetagwo activist Boniface Mwangi cio ndagiaga marenda andu aria maramurirwo ni president matikahitithio marauga atiriri what are the arguments ni petition athiaga igoti-ini akaiga atiriri ndiaregana no marauga atiriri they argue that President Ruto's action and the publication of appointment in the Kenya Gazette after the court order amount to contempt maraiga ntini gukararia ni kuregana na watho wa igoti na makaiga the 7 appointees acio IEBC na nio Erastus Edung Ethekon uendekithĩtie atuĩke chair na commissioners Hassan Nur Hassan, Mary Karen Sorobit, Anne Derito na Moses Alutala Mkhwana na Francis Othiambo Aduol na Fahima
Arafat Abdalla na nĩngwenda andũ manyite marĩtwa maya mũno gĩkorwo nĩo makahĩtũkio nĩ andũ no arikana hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarĩ na IBC commissioners nĩ wega marĩtwa maya mũndũ amanyite no rĩkũra tika mathiĩte igoti-inĩ makĩenda atĩrĩrĩ marenda igoti rĩkĩ atĩa tathikĩrĩria marenda igoti rĩkĩ atĩa na rora matongoria nĩ wakiri wĩ gatũ mũno wĩtagwo Paul Moite marenda atĩrĩrĩ marahoya kĩ nĩ mũndũ athiaga igoti-inĩ ũgĩtetia no kaiga ũrĩa ũrahoya maraiga atĩ andũ acio matikehĩtithio tondũ ũmenya marĩtwa nĩ mekĩrirwo official ngathĩti-inĩ ya thirikari na rĩu gũtiramenyeka rĩu itua rĩrĩa rĩgũgĩtuo no gweterera tũgũgĩeterera tuone no rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ Kamau na ndĩreuria gĩkĩtĩ ta mũikia wa kura tũngĩtũra nĩ gĩcokaga igoti-inĩ rĩ na timeline iria kwambire gũtuĩka IBC nĩ njerere tũcoke igoti-inĩ na tũtinde igoti-inĩ rĩ what does that mean kũrĩ mũikia wa kura haya nĩ mũikia wa kura ona yeye mũikia wa kura mwĩrori ũranjĩndorera cira nĩ wacokio igoti-inĩ nĩ kwagĩrio mehĩtithio timeline iria ya IBC yarĩ nayo nĩ njerere gũgũthiĩ atĩa jaji nĩ agatũra tondũ nĩwe wĩna cira ũcio haya kĩũria kĩngĩ nyambe njoke hanini ha IBC tondũ nĩngũcaria ateti na ndĩmorie ciũria hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga kwarĩ na thĩna na kwarĩ na andũ mena maroro rĩ ti othe mũgwanja marĩ na maroro no aririkanai nĩ amwe kana gwatuĩkaga ũũ nĩ wang'ania anyway tũthiĩ page 6 Njoroge na ũngĩenda gũcokerio kĩũria kĩu wega rĩ ũria wakirie na ũria wakiri ũtarĩ mwena ũyũ kana mwena ũrĩa tondũ woria mũteti rĩ no arĩ kũhĩngĩca na acokagia kũringana na mwena ũrĩa rĩ ona kĩu nĩ kĩũria gĩa kũrio wakiri neutral tondũ ona ndacokire ona analyst ndacokire kũmenya nene ndakwĩra nginya ũrĩa wandĩkaga message ya gũtũcokeria ũrore aracokia mwena ũrĩkũ na makao magetha nginya wĩra either aheagwo mbeca nĩ ng'ania nĩgetha akĩaria karia ciake kana he wĩra aretha kana he mũndũ wake arona nĩ akona wĩra nĩ akona gĩtĩ ona he kabodi andũ mararitaya atanyĩte gwĩkĩrwo kabodi-inĩ kau rĩu ndeto ĩrĩa ona tũthiaga page nĩ ndeto ya kĩeha mũno nĩ ndeto cia mwanake ũrĩa mwanake ũgwĩtwo Ojwang baba wao nĩwe ũyũ mũrona haĩtagwo Meshaki rĩu bamĩrĩ ĩrauga nĩ icokereirie ũhoro ũyũ nĩkoria atĩrĩrĩ karĩ maũndũ marĩkũ maya mwana witũ andĩkĩte mĩtandao-inĩ nginya magĩtũma akue gĩkuũ kĩa ruo oragwo nĩ ndeto irĩkũ ici makoria atĩrĩrĩ wa gĩthĩnji angĩkorwo ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere tondũ nĩguo tũrerwo rĩ then nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũrĩa ũrathuthuria korwo arĩ wabici mũndũ ũretwo Eliud Langat nĩkĩ areka wabici agĩrĩirwo gũkorwo atarĩ wabici nĩguo bamĩrĩ ya Ojwang ĩroiga ĩtongoretio nĩ baba wao gwĩtwo Meshak Ojwang na araiga atĩrĩrĩ nima ndokĩte na title ndaimirwo kũrĩa Homa Bay nĩ Homa Bay kana ningĩ ndĩacokire kueta maciarĩirwo Kilifi o Kilifi ndũĩ nĩkuo baba arutaga wĩra arutagĩra Kware no moimĩte Homa Bay rĩu baba araiga arokĩte na title deed ya kuheana bodi kana mbĩrũ nĩgetha mwana wake eke atĩa one akauga atĩrĩrĩ baba wao thigari iria ciũragire mwana wake rĩ they were executing orders nĩ gũtũmwo mũmatũmire na mũmatũmi nĩkĩ areka wabici agĩkagwo thuthuria ũngĩthuthuria atĩa wĩ wabici mũngĩthi gwetha atĩa mbũri no mĩrĩte ndĩguo ũrĩa araria if the investigation is still ongoing why should the complainant in this case that cost my son's life still in office ũyũ watwarire mateta nĩ arumwo nĩ mwana rĩ ũyũ watũmire mwana anyitwo rĩ nĩkĩ areka wabici ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere complainant nĩ mũthitangani mũthitangani ũna nĩ Ragati rĩ nĩkĩ areka wabici Ragati ndũrĩ ũroima wabici ndũrĩ ũroima wabici Ragati kana wambe wĩyeherie ũthuthuria rĩke anga ũrĩ na mahĩtia ũgagĩcokio wĩra ũngĩthuthuria atĩa wĩ wabici Njoroge you are right how ndũĩ no gũthuthuria ũreke ndũĩ na mahĩtia ndũgagĩcokia ehera ndwambe wehere nĩguo baba na tithi tũraiga ona ruo rũrũ rũthirathire nĩ baba wa rĩrĩ ũrakwĩra Langat Langat nĩ aiguaga nĩekwĩrwo ndangĩgarata mekũmwĩra ũrĩa tũroiga Langat uma wabici ruo rũrũ rwambe rũthirathire wĩyeherie ambe wĩyeherie thirikari ndĩkĩhũrirwo mũno na maũndũ maya Langat nĩkĩ ndwehere you see Kamau kindu kile the Ojwang family is asking very hard question ni mahĩtia marĩkũ mũriũ witũ ekire maya magũtũma atĩ nginya no akue no arikana njamba yoragirwo kũrĩa America yetagwo Floyd na yatũmire nginya mũbira ũgĩthakwo mũthĩ ũyũ magaturagia iru rĩa kuga we respect the black person ruo na gũkũ nĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa Ojwang gĩgũkorwo gĩkuũ kĩa mũico atĩ ti mũndũ ũngĩ ũgakua arĩ thero na gĩthuthurio na borithi mamenye atĩ mũndũ anyitwo nĩ arĩ kĩhoto
mundu anyitwo mundu aragiria kumutwira ti muthigari ndagire gutwira mahitia mundu aragire gutwira mahitia ni jaji riu tungithi haria page 7 kuratuka President William Ruto arahuthira wara wanahuthika miaka mingi muno wa kuhura andu a mung'ethaniro na undu mwe andu a mung'ethaniro wa githenji mahuragwo naguo ni ta riri makienderio guoya ni ta ndiria guthie kuga ni agakona igongona kiharo fulani kana kundu kuna ukagirio kuhuthira kiwanja taru Rigathi wa Gachagua mucimo mutongoria kiama kia DCP ni agiririo kuhuthira kiharo gia Kasarani akera kuruguria kiama kiu giake getagwo launch kana inauguration no kuruguria akigirio kuhuthira kiharo kiu iyo ni njira imwe yanahuthika kana ihuthiragwo ni thirikari kuhahama mung'ethaniro tondu riri no aririkana nake Uhuru no gwekire nekwera agabandu mari ta gwicokera no Uhuru ne gwekirwo akigirio kuhuthira Bomas of Kenya haya nake the then deputy president Hende Ruto had to secure court orders to hold his last campaign rally at Nyayo Stadium ni agiritio kuhuthira Nyayo Stadium na thirikari orio yugaga atiriri tuno uhoro wa intelligence uroiga ati ucio mucemanio ni ugagia ngahiha ni ugatuika chaotic kiwanja kiu ni gikombretwo ni andu a mahoya ni gikombretwo ni gigakona timu irathakira kuo no iko njira ya kuhinyiriria andu a mung'ethaniro Raila Odinga na Hende ndakuthira kiharo kia Jacaranda getirwo mo getirwo mo Ruha the tactics imudagirwo the same old tactics against opposition Irungu Nyakera okite haha former principal secretary Irungu Nyakera mena mubunge wa Gatanga Edward Muriu both allies of Mr. Gachagua maraugira matikwenderio guo ya wira-ini uria mararuta na gutindika na gutigirira ati thirikari no ni yehera Irungu Nyakera muharini wa mbere mena mubunge Muriu gutigirira ino thirikari ni agatia yehera haya hau ka ndore na kiama kia ODM no kirarakara na gikaigwa kihiukiirwo gikiuga atiriri uhoro wa Ruto na Raila gukorwo me hamwe ri ni uguthingithio muno ni gikuo kia mwana kio gwitwo Ojwang ino menya no ni ta kwirumithia ngui yohetwo niguo Ken wa Muthithia aranjira I don't know haya nituthie page ni ambe ume wabici nituthie page 8 ona wiro kiki ate pejeti ne bara cia Israeli bara Israeli na kire na Iran ni rahutia Kenya mataruhe mundu retwo Wanja wa Mwaura athite kwa mukira origiti kule bũrũri wa Israeli kwa koretwo kurati karu aria meku marekora no menya kurati karenda rat karoka ihenya na thimu no menya kule ko ni thirikari yao ni korwo ikigitira ndo muno kwa Mr. Ikio gigakinya mwakorwo mwaingira mahandaki gwitagwo tena kugwo mcitagwo safe ke mwako mwagira mihunguru mukaingira ko mihunguru wacoka mukauma Israeli na mutambo witagwo Iron Dome ucio yaikio Mr. Ikio kana kindu gaikio ri ukauringira iraringirwo iguru ugathi gututhukira kuria gutari na andu ndikwenda kwari ndeto ici muno tondu no amenya my brother Benjamin Netanyahu niwe prime minister wa Israeli ni ndiendete haro no ndegwire akiuga ati haro no kuringana na thirikari ya Israel maramita riri the rising lion operation rising lion ati Tehran will not know what hit them axis of evil nditekare icio nyona atari riri nyonaga gwita ari angi guo nyona atari kuringana na mwena mundu uri ari nditikitie bururi wothe nona thina yothe Kamau Ngai akimiumba atuhete iki atiriri atuhete tuiganio ni kiria gikuo rugama page 15 ni hodi kwina andu maido nyingi muno no ni maregete kuriha kanju marihi maria igwa marihagwo ma buroti no ni kurihagwo kanju ni rihagwo mbeca cia radi rate ruturero amwe aria matarihaga radi rate ri ni family ni andu a family ya Mzee Jomo Kenyatta ni andu matareni na Uhuru wa Kenyatta he kambuni retwo Muigai Holdings Limited na ni ari iyo ni to step brother wa Kenyatta tiguo step brother ya Uhuru wetagwo Peter Muigai Kenyatta no ni riga kuhuruka na John Kamau Muigai na Richard Kamau Muigai acio kuratuka matirite kanju ya Nairobi ciringi milioni 118 Professor Ongeri no muririkane andegine moi Professor Ongeri tiguo ari senator wa Kĩũrĩa ni Sam Ongeri eto Sam Ongeri Sam Ongeri yes Samson Ongeri
Samogeri nake ni ungi wina migunda guku town ya Nairobi utarihite shilingi milioni 51 mundu ungi utarihaga kiria rate ni daughter of Bio Koinange, Lena Catherine Koinange ena shilingi milioni 14 aregete kuriha andu angere madefaultete Njoroge na ni kanjura akiandikire ti ithue andu angere madefaultete kuriha nita Kenya Airports Authority matiri hagareti Elysium Limited Kenya Railways Sports Club no ameona harieri ndameona members a Kenya Railways mutire haga land rates niguo kuratuika na kamugunda kau kanyuke handu hega muno hau ni prime na agikoke na golf course ya 18 hole ni mugunda munene na ni matwirораgira mageithike rucine igeithika yandu Railway Golf Club na kamugunda kau kanyunda njokere ori gike handu hega muno muno gukameria mata muno prime hau ngiaka hau no eke gogoyo plaza hau no ke handu hega kamugunda kau kwena thukuru ito Riara Primary School hene ngiretwo Uhuru Highway Limited Market Plaza Limited na GM General Motors riu kanjo ya Nairobi rauga niratumire SMS ya muico kuna makiria ma andu 5,000 property owners matarihaga land rate ona kwena kambuni ingi nginya guthondeka cumbi ingi ya KPCU Teleposta Pension Scheme Kenya National Trading Corporation Sports View Scrap Metal Eldamaravine DH3 Kenya Limited all the maratuka they also in arrears tutiesha kwani kuriha matarihaga kani mathire matari kurikia matari kuriha matarihaga Njoroge guku Nairobi kwina registered land owners andu aria land owners Nairobi ndikana uri umwe wao asadire mugunda andu 250 registered land owners yes mundu ena gwake na kaundu ndenda ukwira Nairobi ri ikoragwo na andu kindu milioni 4 aria maikaraga kuo yes no andu aria registered land owners aria mandikithitio nio ene migunda guku Nairobi ni andu 250 acio nio ene Nairobi iyo ni percentage igana atia hihi andu mathabu no matwire 4% haya but only 50,000 kana 20% nio marihaga land rates consistently age matirihaga koguo koro land rates ni rihago Nairobi ngire mbeca ta cigana uguo ona no yo bilioni igana no ngire dog nikio ligago ma town ta Joburg Johannesburg ni dog gukira Kenya no riu nayo kanjwa Nairobi no nduire kana ni marakana atitio mareka uguo the county is hiring goons nona iratuma mitari mikora tondu goons ni mikora ti aruti a wira kanjwa gakombora thirikari gakombora mikora egetie bia hau ni moke magere njira yagire na magere njira ya igoti kama unikio bururi witu ti jango bururi witu ni kundu ku igoti mundu ni oke aheo thamaji ya igoti akarihe nituthie page 17 niho nguthie tondu no wathana page 17 ri he mundu akoragwo gukwe majority leader uko nairo no muririkane etagwo Abdiguyo acokire agithia agithurwo ta gavana wa kuria Isiolo hindi ndatwarite tabarira ya hagaria matura-ini no amukorire ari wa Kayole ndakoragwo FM ari wa Kayole twathite kuri Embakasi na niokire na ni mundu wendetwo muno ari MCA ikagwita matopeni neno ya Kayole na ku Embakasi na ni mundu kwendwo muno ni kirindi ni ndari ku hagaria matura-ini na makiria ma andu 3,000 rucini hindi no wageregia gucokereria thayo ku Nairobi ndiakirutire wira munene muno na Ngai akindongoria kindathima muno tugicoka tugikiruta wira munene muno tino ithira mwithirania kuri Nord FM Abdiguyo ari MCA riu ni acokire agithie kwa Isiolo na agithurwo governor riu ri ni thina uri kwena guo kwao ni ma MCA magwake mothe maraigire mamuhagure macokete anga ninge marekora thiota-ini ni morite ni guoya tondu riri ni marahahurwo taru meriga head marari Naikuru magicokana na guku Nairobi ri na ni utuku ri makoimwo thutha ni ngari mataramenya nginya maboce to kuhoria thimu ciao mambite kuhoria thimu nigetha magithi guikia kura ya kumuhagura ri mambire mahoria thimu macoka magithie handu a secret location ni maraiga ni mararumirirwo ni andu matoi na marenda kuhagura governor wa Isiolo tondu kwa miaka iri ri akoretwo kuo ni akoretwe governor moru muno kuheana contract kuri andu ari oi haya kwaria kwa goyania andu na kwaria na ruga itari njega
igakorwo is undermining public trust riu motion ni njigirire metha-ini ya kumuhagura ani mamuhagurire taigwe after tabling governor's impeachment motion matie maramuhagura ndia supportirwo ni othe ndia supportirwo ni othe ikariririo muthenya wa Friday kiumia giki ikanekwariririo wiki ino riu no igwa ni mehithite tondu marenderio guya ma MCA ma Isiolo matigoke wiki akura eni marenderio guya mundu arahura gathimukerwo we no kabude ke ngure gutikiro we thiko ici Kenya ungenderio guya ni ukugura thiko ici ni ukwethi marima kwaje warora uria akurathiro ni ugwetigira taru amaraiga atiri taru Durat MCA ogwetwo Nicholas Loroti aroiga atia ati maimirwo thutha ni they were trailed by armed individuals at 3 am ta imagine thaa kenda cia rucini mathaa maria njukiraga kuhoya neguo mundu ucio thutha wake aronaga hena andu mamumite thutha tigo one of our supporters was abducted, beaten and dumped into the bush wendo kumaka umwe wa rumiriria ori akinyitwo migwate akihurwo na agiteo mutito ni ukuigwa guoya no marauga atiriri we shall not be intimidated tutikwenderio guoya niguo marauga no nginya uyu governor inuke thie page ya mwisho tukongoira muiritu hau uyu ni Mukenya ni tukukongoira uyu witu etagwo atia etagwo Beatrice Chebet athiete na mbere na kwika ati ni aratengera wega muno niki arahotire no double Olympic Games champion to Beatrice Chebet na rukura twika ni turamwihoka mahenya maria megukorwo mathi othe mweri wa kidwa ndikanwe nana September nigukorwo na World Athletic Championships ile ikajiriria kuria September kuria bũrũri-inĩ wa muciĩ wa Tokyo ni umwe wa ndora tuko tukira riu Beatrice Chebet turakugwira muthenya wa muthenya tunio bica yaku ni page kende reke mamune nigetha riri tuonanagia tetiro tutionanagia njorua ici cia bũrũri 44 page ya mwisho 44 reke tuone Beatrice Chebet arauga gutire undu muritu ni arehariria wega na ni arona ni ekukana record ya thi tumuhoere uhotani na muiritu tondu ni akugia ngumo na mbeca nyingi ri onena cio tondu riu ni ahotete Olympics maita meri riu arathie kurugamirira bũrũri witu mahenya ma thi yothe ni mometagwo Worlds magakorwo Tokyo kwanjĩrĩria September 13 nginyagia 21 Tokyo Japan uyu ni aguturehe hamwe na ndaririkana 2007 mathako mari okuu no mari muciĩ wetagwo Osaka Japan niguo tukinyia ngathĩti ya Daily Nation hau nigetha tuge ihinda rĩa kumura mureno nge The Standard ĩrĩa ĩreta borithi anene a borithi shameless andu matari thoni shameless ni kwĩrwo ndũrĩ thoni ndũrĩ rukobe kwanja kabanga kwĩrwo ndũrĩ thoni gũkĩra ndũrĩ rukobe rĩmwe nĩ ndĩroragira kĩrĩa rĩmwe nĩ ndĩroragira thenema ici cia Nigeria rĩmwe ndĩciendete mũno imwe ũiguaga mũndũ ero shameless man shameless woman you are a mumu of a man shameless man na ndo cia Nigeria ngwĩraga mokire Kenya nĩ aingĩ na ndirĩ xenophobic kana ndirĩ ndole mamenaga andũ nĩ ũndũ wa kũrĩa maimĩte mera mũirĩtu wa Kenya atirĩrĩ beautiful girl why are you walking na walking nĩ ta gũkawĩra ti walking ĩrĩa ya ku walk are you married ukakimwira yes I'm married and you're walking how can you be walking you should be doing shopping you married a mumu anyway good morning tucokere na gatheti ya The Standard ile ta thigari citu iria nene kana nene ya thigari shameless tiga gutinda ugitenderia kirigu handikite Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours cera wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700
Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Mirimu ira affect pituitary hypothalamus. Maundu macio no matumagirira mundu rume na agaturethaga mwana na ndangiona. Mutumia waku wa tene ni aracoka thutha wa kuruta wira munene. Maundu maria ekite matire mekwo itura riri. No nginya via munyite ogeni na njira ya gitio. Muti ungikenda wega ri nduga utarire honge. Undu watarira honge ri ni ukunyihia maciaro maku. Good morning. Shameless. Shameless ni kwaga thoni. Top cop. No ngethia andu aria marikeire gikoini maigaga ni kwaga rukobe. Ona mucereri akwira nduri rukobe. Rukobe ni kuigua ndungigua thoni. Nduri nginya rukobe. Rukura chikatire Kamau. Wagitheji. Uthuthuria ni wanjitie muno. Na igwike Ojiang gutire higa rigutigwo ritari rihithuranie. Ritari gariuranie. Tondu wa mbere Akenya aria mekuo ayuthire na andu aria mekuo the ni ogi koguo wa mero uri ni marorio utaru kama wanjira atiriri mundu uyu uri tamutwarite thibitari na ningi tugacoka tukona CCTV kana ni ati thibitari ni muku ari mukuo rucio ri cirerwa atiriri tathikiriria ruga tikatiriri anene a borithi a mehahari ni mahenanirie kana ni marutire ndumiriri ya maheni kuri muingi na tiguo kwari na ukuthutha no taru muthuri ta Douglas Kanjari Inspector General of Police ri ni uri erirwo. Of course, niguo ni uri erirwo. Ni uri erirwo. Muciri wa Nyaga Police Service spokesperson ni uri erirwo. No tutigie tweherie Nyaga na tweheri Kanja. Tutigie Ragati na Mohamed Amin. Twambe tugie atiriri mundu gwitwo Langati niwe wa complainire akiwete he mundu uramugia. One. Na warandika ndeto cia kumucambia. Riu ofisi ya DCI ri ndingia ukuithio murigo waku ganiyo yatumire maabitha ayo magire Ojwangi kwao. No magirirwo no. DCI andu a DCI ni magira mwana ke ucio. Riu koguo mundu rabirie kwamba gukua nginya murigo ngi no uyu. Eni. Aya ko uyu wateta no uyu watumana. Riu kurachikatiriri no Akenya ri ni marona haria mahitia mari maraiga mahitia mothe murigo uri mundu ragio kwa murigo wothe ri igua. This comes even as Kenyans pile pressure on DIG Eliud Lagat to resign. Lagat ikawega wiyeherie nigetha riri kuhorere ona bururi uhone Lagat wiyeherie urugame bawo-ini ri kama uhe undu turekire nona hindi yo turaririo horo wa Ojwangi ungithi page tu na thiriri turariganirwo ni kindu kirari kuo gitagwo budget nona tutiaririo horo wa budget andu matiarumiririo horo wa budget
riu ni hindi tukwanjia kuigua tondu page 3 ngatheti ya Standard iratwira atiriri hena kahio kahithe na kau ni gathecaga wega ungithi page 3 ya ngatheti ya The Standard igwe iratwira ati there is a hidden knife of the finance bill that stabs from makabuni makabuni ni mekogiginyana na thirikari maundu ni megie magoti riu kama ni ngikara gicaragia andu aria mohegereirio horo wa mathabu getha tuthi na mbere na kurora ina guthurima wega na njira ndikiru tondu wira witu ni kuheana uhoro uria kwagiriire ni niguo hatari kuongerera kana kuruta tutari mwana wangania kana wangania ni kumahe uhoro makona magetwira itua njoroge na ndukanere andu uria mageka acha Kenya matitaragwo weta merengania hana no na ngania hana no methurire ni nyuo mwe mugathura ni ndioi ona tutingemera tengania niwe mwega acha ndukumera ni mwega kana ni moru ukumwira ni wa mutugo uyu no mitugo yake ni tukwaria tuthie page 4 na 5 mutongoria ni tukwaria mitugo yake mitugo ya mutugo ureguaga nekaga na kama udero igoro njiro ni ngukwira ndero ni ngukwira ndikoraga gukwira tondu nenda wabici ya muingi ri ni tukuga mitugo yaku ni ihana no yes I will tell you tutigugukirira ni tugukwira wa mitugo ihana atia twero uhana ona ni turiugaga page 4 na 5 ri ithuĩ twe mwaria njaria tumuraga ngeri maihio page 4 na 5 ri ni honde twe ni mwaka mugima urathira kana rorete guthira kuma riria anake aitu na airitu aitu Gen Z maimirire barabara magikumithia kindu getagwo finance bill ya 24-25 na mwaka ucio guthira ri kwina maundu tuthiite tugithomaga na tukimenyaga wa mbere kuratika atiriri ni makunyanirwo ni kanitha kanitha riu ninge religion eretwo churches no marathi na mbere na riri dini ni tiganirie andu dini ni cokereirie ninge gwi thirikari na irathi kuri ateti aria mena mbeca ateti nao makerwo atiriri ona uri ni marahuthira harambe gwika campaign na ateti magarora kuria kanitha yacemania ri magatora mbeca kuo na mbeca njoroge can easily sway votes mbeca ni iri wira irutaga ina ndukana thaka na mbia niona ndiretigirire riri no nyamu ni retwo economic empowerment haya ti andu othe maramihura by the way ti andu othe maramihura nira andu ni mara kwi marami taru hindi ndaiguite Kiambu ni kurari ngirora uguo ni ngiguaga njigaga gutu gwakwa ngathikiriria hendi kurari nayo kirigiti icira taritwo ni wa muratha na andu maheanagira magathie makaheanira magakunyana magathie na ni gwathirwo niona ni nguga atiriri otoria mucimu wa Gachagua atwirite hindi imwe mbeca cioka mutioe nona hau angeithie mutiki uria mugeka ciringi yoka ri ni oywo ithie ni mundu othe urathikiriria muthenya wa umuthi ri no ndimwire atiriri between now na hindi ya githurano kiu kingi gigekwo ri ni urabatara kuria na ni urabatara kunyua jamwe nginya hau muno na ni uri huta ria haya ungekora irio ci metha-ini ri no ngoro ambe utige kuria twambe tuthi mugunda tugethe na wi muhotu wi twambe tukambe kuria irio icio tucoke mugunda tukenje waru na tukena irigo na tukohore mbembe tuke tutherukie tukuria ici no hena ci metha-ini he ungi wi mugunda akihanda koguo ri ni twimenye rukuragituika atiriri ru kanitha ri kuratika kanitha ateti kioneki kiria hi Gen Z ari nao ri nakio ri ni takithiete gikieheragio ni riri ni maundu maria mathite magicenjagia niguo haya ungithie page 5 ndona Bishop Edward Moi haha watigati kwa Edward Moi ni hendi andu ethi mathite kanitha-ini wake tondu ni erirwo ciringi milioni 20 ndikaneaneirwo kibau giki no ndagiaga ni arata muno na president na president agikira Mwai ni akumuteithia gwaka kanitha nake president akiuga atiri ati we akuritio ni ungai wa kuheana na ndari hindi president agaconoka kana kurega kana kuigua thoni kugira muingi-ini ati ni ahe kanitha no kanitha gathoreki ni waheirwo mbeca ugicokia ni gutongai acha gukoragwo na nindikire wa Catholic na tukoragwo na riri na harambe na maruta tutirite no kanitha gathoreki we indo ngai ungiria Kristiano matigiguaga indo icio kanitha ucio ni migunda ithuĩ akristiano acio tũrũmagĩrĩra kanitha ũcio rĩ tukirutaga maruta kawaida we Njoroge mĩgũnda nĩ mũrĩ nona gũkũ Kenya andũ arĩa me mĩgũnda mĩnene
Wambere ni reri. Nona reri. Yes. Reri ye migunda taki. Na kanitha wa Catholic. Thirikari. Maruta ni Kwaja prime. Nigwa kondo prime maguta. Tithio tironire mundraga ya mugunda nigetha ahe kanitha. Acio mari anene macifu aria tene. No riu undu ria mwega na wa fatari wa mbere ni wendani na thayu. Riu andu ethiri marauga atiriri. Hekiria kirorio ni Gen Z. Kigi uhoro wa harambe. Tuike harambe. Should we be doing harambes? Na kirauga atiriri. Should we bar political aspirants from participating in fundraisers within 3 years to general elections? No to hinge harambe tuge atiriri miaka 3 twaneka githurano ri ni twahinga harambe ciothe. Njoroge tuthi hau page 5 haya atiriri nona haria keheri ni page 5. President auga atiriri haya gaka ndigukonete ni ndakona ndakaiguire President auga atiriri I will not hand over power to opposition who lack plan. Ndinginengera utongoria kuri andu matebangite matoe nginya gubangara bururi. Atiriri araugire ati atongoria mung'ethaniro ri othe ri no story tu mena cio. Marauga atiriri their only plan andu amung'ethaniro no kuga ati Ruto must go. Iyo ni plan yao hatire kumenago. Kiuria kiria Ruto aroria ri how will that help Kenyans? Kutida tokiuga Ruto must go ri undu ucio rateithia bururi atia no rateithia andu a bururi uyu atia. Ukira rucini uge Ruto must go thamu gwa uge Ruto must go hwaini uge Ruto must go. Iyo guteithia gukurehera mutu bagiti cigana thomithia ciana cigana kuga uguo gukuriha thibitari cigana kuga Ruto must go. Igu haha arahurire andu acio the amung'ethaniro na arauga matire na mubango na kioneki gia gucenjia miturire ya andu na araugire atiriri andu acio Njoroge amung'ethaniro ri reke thome na githungu taure ri haya gaka ni ndikuotaga kaingi. Ruto accused the opposition of promoting tribalism. Hana promoting netariri nita kuyokia na gwakiriria ukabira. Tribalism ni ukabira, division, kugayukano na njatukano, and hatred, urumena. They speak with anger and harsh tone towards Kenyans. Maragia na maruru maingi muno na mang'uri. Anga ni mang'uri kan anga ni mang'uri. Riu arameria atiriri tigai gutwarira a Kenya haro ndeherai ari nie. Come to me, come and face me. Tigai gutwarira a Kenya marakara. Korai president tigai guthi gwakiriria a Kenya ngo koi gwakiriria a Kenya nigetha marakare muno ngorai tucire na inyui. Ndeherai haro icio nie tigai gutwarira a Kenya haya no aigua ati ndakamane imange mucinda. Kile kiria kiritu muno that's one runo hekiria woria. Now what would happen? Mange mucinda tondu gwenda kaneana. I will not hand over power to opposition who lack plan. Mange mucinda na tutiwe president mage ucira na matai na mubango ndukamane. That's a very bad yani riri tugiuga atiriri ni kiuria kirani ndikurio ni a Kenya morie na njira ni morie president na ni ukurio ciuria. Haya ona gutuka hindi ya president Uhuru na kene ugite I will not hand over to thieves. No ririkane ita ugite uguo no ndaturire ici ni ya no ugire ndangeneana kuri aici kana ndaugire ni augire Yorake kira niki riu nake Ruto arauga I will not hand over power to opposition goria atiriri mange mucinda. Asa no riri president na hinya waku ndangeneana na hinya tondu ona wahotwo no ni Uhuru ri ni ndaga Raila atuke president no ona Raila ahotwo ri Uhuru anthire akioya matamu moto Uhuru ne kumoimaga Njoroge Uhuru ne guthia thiaga kuri kiarikagia tamu cia kaigire uyu umenye ni gucindana tamu ya keri na neuga ndakanengera opposition tondu matie na plan goria tiriri imange muhota kile kagire kuyurio ni ya Kenya TV nginya ona nituri oho aya na opposition ino nia ni Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa Fred Matiang'i I'm sure mwe wao ni magashindana nake ako aya mage ya kugayukana etiguo yage shidoni umwe wao takamune. That's a very tough question na nikiuria kagire kurio ni ya Kenya na president ya thathaure orio atiriri meri no raragia ri nikuga atiriri ona ugikahotwo ndukaneana giti tondu nima no makomati na mubango na makoho one acoke orio atiriri wina umori kwa ati ni ukahota ati ni ugacoka ona utuka muteti wothe ne agucinda ri
kae bangite ati ndagacindwo tuthie page 7 ingwire kaundu kagike haha haya ino ni ndete cio ndego cia njikira kuoya ndaciguire I will not hand over power to opposition. Haya tuthie page 7 page 7 ri IPOA ni rekora thiota-ini IPOA ni ruhonge rwa borithi ruria ritagwo kana rwihokagirwo ati no ruhote guthuthuria undu rutekuingirirwo ni mundu kana we no ni rurekora thiota-ini ni roria ciuria nyingi muno tondu kurachika atiri uigiririki wao ni gutigirira nio maroria ciuria nio maroria ciuria handu ni ha muingi nio maretia statement kuma kuri andu aria othe maratika makuruhanitio no horo ucio na rikaragia ni maraitwiriti atiriri ati ni mathiite nginya kwa ruhonge rwa ni mathiite igoti-ini na makaheo namba fulani iria mekuria ciuria no igua nginya ni maonete CCTV ni ciathukirio ni technician uria tomotisia na arihirwo ngiri 3 athukie CCTV cia kuria Central Police Station. Haya gwacoka gatiriri ati kwina andu atatu manyititwo aria kora tikati nio mahurire tagwatia mahurire Ojwang thero thiini tondu waingirio thero ndurutagwo thero no family ya Ojwang irauga acio ri ni orders mafuataga muheani orders ri nikiareka wabici nikira gatareka wabici Njoroge uhoro uyu wothe ni ndaurora ri uririkirira murango-ini kwaragat de darora undu uria mwega ni ragatia behere. Haya tuthi page ege tuthi page karatathi namba riri 18 page 18 na ndona katuni ni wokamenya wega ni tuguthi hariko katuni ka standard mothe ndona page 18 kana 18 18 page 18 coka tuthi katuni twamukire Professor Kefisho twarie maundu mere matatu mana ma koni bururi no turo karatathi namba 18 ni andu aria marugaga njohi andu aria marugaga njohi ri maruga kuna mawatho mokite ni mekumahinyiriria ni mawatho mekumahinyiriria muno biacara-ini tondu thirikari ni irenda kuongerera igoti riria yoyaga kuma kuri arugi a njohi tondu kurachika atiriri kurachika ni rikuongerera marero atiri wona mwatuongerera igoti ri iru ici ni kambuni ta Brewery mongerera igoti ri ni me kuongerera njohi no njaga igoti ri igutuma andu maruga tondu no mendete kunyua ri mekwanjia guthii kure kwa njohi cia ibango one kwa Mama Pima ndanyita uria raiga riu koguo ri Mama Pima ri ni wo guteithika na ithuĩ anyua njohi ri tondu njohi ni nyuagwo Kenya ri tuthire ni kunyua njohi njuru koguo thirikari itige kuhutia ki no Njoroge ri he mundu itikangira kuongererwo kindu he mundu ungitikira kuongererwo igoti mundu ngiuga ona thaa icio ngiuga ni kuongerera igoti guti mundu ungitikira ungirwo ni kuongererwo mushara tungitengera ku ithuothe ihenya no ngirwo ni ukurengwo riu ri njorie ri to expect ga thirikari irute mbeca ku thirikari ndi handu ithukumaga ni magoti etagio ona maburi mena mangi ona Kenya matikona thina na gwirira igoti ni uria mbeca ici cikoa kuhuthirwo taro au ka ndori Safaricom ethiete Safaricom ni aringa trilioni 1 imagine utonga wa Safaricom wa share haya no amenya share ya Safaricom ni ira ikinyetie ki ciringi 25 na thumuni na twamigura ciringi 5 ona hende ya gwite biu hende ya gwite hende rokete ginya ciringi yes wele magurie mena bio le tarwona na mundu ungi akijira tugure nona hindi ya kimura tugure riu na ni gwethire nona ugandi maraka yore buru yohana ni muritu this is a time to invest ugu riri urana kindu gikihurwo hindi ya gwiko rupio gura hindi niguo kiguragwo aya nona Safaricom ciringi 25 na thumuni ate ndirari ciringi ona hindi okite thi muno andu ngi akinyira ciringi nya makiendia riu taru mundu uria wagurire hindi yo ri akigura share cia milioni ita 10 ri asiguria milioni 40 thaa ici ri ni bilioni wa aya kumbe niguo thoko ino thiaga hii Safaricom yabatite reke ngure no ni kuma ndegwa ya na ndegwa ni wako ngucia kwa niko gitagwo demi ni kuria Nyandarua ni handu hagiraga hathakaraga alafu Safaricom ni ra invest muno riri kuria bururi-ini wa Ethiopia uririkane uguo Safaricom ni ra invest mbeca nyingi muno maundu-ini ma education githomo na maundu ma ugima wa mwiri na maria maturigiceirie tareke ngurie Kamau
uria Safaricom Equity kambuni cio nene ikoragwo igitongorio ri turega kuya mundo to cio niki bururi wa Kenya naguo tutongorio uguo kana gukorwo na riri kiwonjoria ri tugekaga uguo tondu andu aya makome prudent ndukaigua witangi wa mbia ndukaigua ati andu nginya matirihirwo kana kindu ta kiu Njoroge private tio public public tio cartoon sikat cabbage ke page 12 gazeti ya Standard siasa ni ithukagia maundu karibu ere page 12 twambe tukiro cartoon twikire cartoon kamwira ni ngwenda urore cartoon gako twire we kara urakona atia cartoon gako urakona atia na urakanyita atia taru ngimira haria bara uri andu ng'ombe no ri ng'ombe ici cioko mukwenda ndicirithia atia ungiho mauni maingi muno no tukana kuma ikwira nginya uthinje Ngo ne ciake gicoro twarage tondu matiramenya ati ne beja kogo maundu ma mwingi matigithita ma private ma mwingi gwe ciaca nyingi muno katuni ino irauga atia ni muthuri ena thuti ya blue na tai ya red eguthia na bara aiga atiriri na muthi mareke ngwire ndigwa craving na iko niki kunyotera nyoteire itunda ri ndigwa nyoteire itunda ria watermelon ndigwa kuruma ka watermelon kumbe na mbere ya andu haigitwo itunda ria watermelon na rikandikwo big seat reserved for you with love UDA aigirwo itunda riu ari anyoteire na akaigirwo gite kinene muno na akerwo twina wendo mwingi muno nawe na aigirwo itunda riu ni kiama kia UDA muthuri ndia kuriga uyu muthuri ucio ni mukumumenya mwirore ndoriro umirore wega katuni iyo to tinyandike ritwa iyo tinyandika tutingiuga ritwa no muthuri ndia kuriga uyu no arenda itunda maria meloni iko ya green theini nanja na theini iko ya red nikio itagwo meloni na gokaga wega kwina riwa ongerea kameroni ne bio gokaga wega muno muthuri uyu riu ni kurarigithia na kagogothi atia tutikumugweta ritwa mwirore ni amenya mwandike no mwirore rigithe twakimenya uhoro ucio wa muthuri ucio nyoteire meloni hatakire ndogika maundi nda turikiria hau nigetha riri nije mukorana mundu witagwo riri nije mukorana mundu witagwo Dr Paul Kifisho etigwo tukirora uhoro wa muturire na uria bururi witu wikaire uhoro wa garama ya muturire one riu no akinyita uhoro ucio thoma message igire no ndaigwa music ada thoma igire naigwa kwero music anda chora kararagio tagwa mwale wa Njeru mwale wa Njeru akoragwo na nyamuyo haha gireji makirikia na mataigete bai music anda akajia go fade up tagwa mwale wa Njeru no producer wa Rusi kai mwirore kedi guthoma ndumirizi yanyu ndu wa mathaa tono igwa music anda na kama ureke tuge atiriri ndacokeria ngatho ndu wa no he mundu atugeithie tago riri Rogers Jehia yakorwo kuria Thika Chania Mall ni ngukwira uria ni ngukuhe kaundu arenda gugwikira na ndikomba ukagweta mitambo-ini na ti kaundu koru Rogers Jehia Rogers Jehia Kenya ndike ha ndikariga Rogers Jehia tondu jokete kuriganirwo ndikari tondu no ndiraite ka Rogers Jehia atia kwa mworo eriku akoragwo Thika Chania Mall jera kaundu kau ngukwira ofea nigetha wakahetukia ri then I can say it on corona empowerment